Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi ithe witu atuhe twaranirie tumaniririe tugikiranaga hinya kuhitukira ibuku ria Jona. Turathoma ibuku ria Jona tukeuria atiriri ni morutani mariku moria Ngai ahonagia tungithoma thina ibuku ria Jona na nigetha ithue twina ironda ithue arwaru thue turaigua twithi tumenye ati Ngai ndarikitie na ithue na Ngai witu no atuhonie. Muthe twekaga summary ya morutani maria tukoretwo twina mukime twige giothe na topic iria nene muno ibuku ria Jona ni uria Ngai ahonagia andu ake thutha wa kwirira na kuhonio. Wirire nake Ngai akuhonie ni tondu wake Ngai arorire waganu wa Nineve na kiona andu aya ningumanina magiagucenjia ningumanina gikombe giakwa kia marakara ke hakuhi kuyura igikoretwo gikiongerereka o kaundu gothe weka Ngai athia na mbere kuongerera ke hakuhi kuyura na gituma Jona athiariria andu anene hamere mwirihei kana niguka kumunina matuko 40 na Nineve ngauru nake Jona andu ha gwathikira Ngai akihana tu andu a Nineve agikararia Ngai na andu ha guthie kuria ritwo ni Ngai athie mwena wa Nineve akioya Merikabu agithie Tarishishi kana agithie Spain agikararia Ngai. My brother and my sister, kwina waganu ucio wa gukararia Ngai ri wandu wa Nineve ri nake ni mundu wa Ngai ni akararia Ngai andu aya mangihona atia andu aya mangiteithika atia ni tuonire Jona ona kararia Ngai ndaigana kumutiganiria niwe ucio ni aikoroka na niekora Merikabu-ini ya guthie Tarishishi no tondu guoko kwa Ngai gutire handu gutangi gukinyira ri ni gukinyagira kinya wi kirabu ni gukinyagira kinya wi waganu-ini gutire kundu guoko kwa Ngai gutangi gukinyira guoko kwa Ngai gugikinyira Jona agikora ekihukanio na ni kuri kihukanio yukaga ni undu wa mehia na nikio turakwira atiriri tiga kurira Ngai uguturauragira Ngai nginya ri ndono magakumenya hari ore muthenya wa mathe ni Ngai urorera no ni kuri kihukanio giukaga ni ndu waku wa kurira Ngai akienda umucokerere riria maundu macenjia thiini wa wira waku maundu macenjia thiini wa family maundu manjia gucenjia thiini wa kambuni iyo ri ukarigwo karike kirathie na mbere ni Ngai urakumatha ni Ngai uragwetha na rakwira atiriri ta cokerera Ngai arakwira umucokerere kihukanio gigikora Jona iria-ini kuria urite na ni guoko kwa Ngai gukigeria kumucokereria nao mundu akiambiriria gukaira Ngai wake no Jona ari toro na nikio tureuria atiriri ugukoma kinya ri ni kuri na maundu marahanika thiini wa bururi ni kuri na maundu marahanika thiini wa muturire waku thiini wa family yaku no we uri otoro andu meguthie na mbere kurwo ni indo ciao nginya ri tondu no wakomire ndurenda kwa admit ni nie heteirie Ngai ni nie ndekire kiundu ngiaitagirwo korwo ngika ni nie njuriire Ngai na Ngai no arakumatha. My brother and my sister, ni mubango wa Ngai tukimucokerera Ngai ndaturumagirira nigetha tuherithie Ngai aturumagirira nigetha tungirira atuike wa gutwohera ni hari maandiko marathimaga ngoro yakwa thina ibuku ria Isaia 33:15 maigaga atiriri Mwathani Jehova uria mutheru wa Isiraeli ekuga atiri njira iria ingituma muhonoke no ya kwirira na guikara mutegwitanga naguo hinya uria mukagia naguo ukoneka ni undu wa guikara muhoreire na kwihoka no macio mothe ni mumaregete. Ngai arakwira ati nigetha nguhonie wirire na unjokerere njira iyo ngituma uhonoke no kwirira na guikara utegwitanga niha ukomete Merikabu-ini ya guthie Tarishishi na Ngai nĩarenda gũkuohera Ngai nĩarenda gũkuhonia ni handu marerwo ni indo ciao maroya indo magikagia iria-ini makigeria kuhonokia mĩoyo yao ni tondu waku niho komete
na niguo kwina maundu maingi muno marathie na mbere matangituma ukome no we witoro Ngai arakwira ukira kaira Ngai waku amure wothe ugakaira ritwa ria Jehova ni akahonoka tiga guthie na mbere gukoma tiga thie na mbere gutua ati gutiri undu we ukugiaga aca ni kahinda gaku ga kurugama mwanya-ini ukaire Ngai ni undu waku we mwene ni undu wa family yaku ni undu wa wira waku na ni undu wa bururi waku na one kuoko kwa Ngai ukihonania. Amen. Nitukuhona tondu nitukwirira reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho yo Mwathani witu Jesu ni gutwariria na guturirikania ati nituhonaga riria twerira na mwitu ni kuri maundu matumite thutha kuri maundu twekire aciari aitu amwe mari muoyo na amwe ni mathiete ona ni kuri maundu twekire na no maturumagirira ni kuri mugambo waku twaiguire tukiukararia Mwathani twahoya utwe courage ya gucoka kuri we twirire nigetha tutuike akuhonio tutikahane ta Jona wathire Tarishishi handu ha guthie Nineve kuria wa mutumite thengi no ndwa kwariria my brother na my sister na wamoni ati no marikave thiini wa ndu uria mari thiini waguo no ndu uria marahitukira thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agikega ndacokia ngatho na ndakena ni ndu support yaku kunyumiriria na kujikira hinya ona ni thengio ni ndu gucia message ino na mundu ungi wikira thimo na asante sana rathimo ni Ngai. Ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya riri thutha wakwa ugatiriri Mwathani Jesu ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi muihia muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku ndua mwana thiini wa nyumba yaku tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa thengio ni kuhonokia. Amen. Murata wakwa agikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigwa ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake. Ngai akurathime na gwike wega thengio muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera. Asante sana.